Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩegũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ-subscribe-ĩte ũka-follow kana ũka-like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thengiũ mũno. Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana, Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ ithe witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Mweri wa Julai, Ngai akũrathime na akũhe Julai yũrĩrĩtwo na wega wake na ũtugi wake. Tha cia Ngai thiĩ mbere yaku akũrũĩrĩre na akũhotanĩre, namo maũndũ marĩa mothe ũramwĩhokera angĩtuĩka wa gũgwĩka na harĩa ũhatĩte Ngai etĩkĩre kana atuĩke wa gũkũhatũra. Amen. Tũraria ũhoro wa Jona na ũrĩa Ngai amũhotanĩire na akĩmuonekanĩra, onokorwo nĩakararĩtie Ngai na karegana na mũbango wa Ngai, Ngai ndaigana kũmũteanĩria. O tondũ na ithuĩ tũrona Ngai ndatũteanagĩria tondũ nĩ twĩhia kana nĩ ũndũ wa waganu witũ, Ngai nĩethaga mĩeke ya gũtũcokereria. Noguo nĩguo ekire Jona. Na ndĩrenda tuone atĩ maita maingĩ mũtũrĩre nĩ ũtũrehaga handũ tũgekora tũrĩ aiki na Ngai. Arata aku arĩa wĩciragia no magũteithie matirĩ handũ mangĩonwo. Andũ anyu na bamĩrĩ yanyu matingĩgũteithia. Ona Godfather ũrĩa wona atangĩgũteithia ndangĩgũteithia. Ũgekora wĩ wiki na Ngai. Nĩ ũrĩ wakora handũ ta irima-inĩ, ũgekora wĩ wika na ndũngĩeka. Ũkageria kwarĩria ng'ania ndangĩgũteithia, ũkageria kũhũga kamwe ũyũ ndangĩgũteithia. Ũkona mbere nĩ kũhinge, thutha nĩ kũhinge, mĩena nĩ kũhinge, ũkarigwo ũgwĩka atĩa. Hau niho Jona ekorire rĩrĩa ameririo nĩ thamaki yarĩ nene mũno, agĩkora enda ya thamaki na akĩona ta maũndũ make mathira. Na maita maingĩ Ngai nĩarehaga maũndũ mahana thamaki magatũmeria, tũkona ta twathira. No mũbango wa Ngai nĩ gũtũgitĩra na gũtũmenyerera rĩrĩa twĩ nda ĩyo ya kĩũngũyũ. Onokorwo twĩ uncomfortable na maũndũ matirathiĩ ũrĩa tũngĩenda makorwo magĩka, Ngai agoka na agatuĩka wa gũtũteithia twamwĩhoka. Maandĩko maratũra ibuku rĩa Jona 1 mũraini wa mbere, Jona 2 mũraini wa mbere atĩrĩrĩ: na rĩrĩ Jona arĩ kũu nda ya thamaki ĩyo nene mũno akĩhoya Jehova Ngai wake. Rĩrĩa ekorire nda ya thamaki ndaigana kuga ũrĩa twendaga kuga mamu kana dadi, na ndaigana gwĩta gĩtonga kĩrĩa oĩ. Nĩamenyire ĩno situation Ngai nĩamĩrehe nĩgetha ngorwo ndĩ hamwe nake. Na nĩ kũrĩ maita maingĩ Ngai atũrehaga thĩinĩ wa situation hatarĩ mũndũ ũngĩtũteithia. Otherwise korwo no tũteithio nĩ mũndũ, athamaki no makĩhote gwĩteithia. Tondũ na thamaki nĩ mokaga thĩinĩ wa situation harĩa matarĩ mũndũ ũngĩmateithia, no macũthĩrĩirie Ngai. Tondũ no nginya Ngai akinye handũ atuĩke Ngai na ithuĩ tũtuĩke andũ. Noguo nĩguo gũthiaga. Ndĩraririkana ũhoro wa maandĩko mangĩ makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Hosea arĩ mũnabii na kĩrathĩra Isiraeli amerire atĩrĩrĩ, ũngĩthoma ibuku rĩa Hosea 2 mũraini wa 14 nĩguo maandĩko matwĩraga, akaiga atĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, na nĩ mũnabii ũraria, Ngai akauga atĩ nĩ ngũmũgucĩrĩria na wara. Ngai aigaga andũ aya rĩ, nĩkĩretie mũno kũmarĩria na matiranjigua, nĩkĩretie mũno kũmera maũndũ na matiranjigua. Ũrĩa gwĩka rĩ, ngũmagucĩrĩria na wara, ngũmatongoria nginya werũ-inĩ na ndĩmwarĩrie na ciugo cia wendo. Araiga atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ wa comfort rĩ, matirenda kũnjigua. Ona ũndũ ũrĩa maũndũ mao maiganĩire rĩ na matarĩ na thĩna rĩ, ndĩrageria kũmarĩra na matiranjigua. Ũrĩa gwĩka rĩ, ngũmagucĩrĩria na wara na ndĩmatware werũ-inĩ. Ndiũĩ kana wanatwarwo werũ-inĩ nĩ Ngai. Ngai nĩatwaraga ciana ciake werũ-inĩ. Ngai nĩatwaraga ciana ciake nda-inĩ ya thamaki. No mũthĩ ndĩragũkwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkana kora wĩ situation-inĩ ĩyo hatarĩ mũndũ ũngĩgũteithia rĩ, ĩka ũrĩa Jona ekire. Maandĩko maraiga nake Jona akĩhoya Ngai arĩ nda ya kĩũngũyũ, akĩririkana Jehova Ngai wake. My brother na my sister, andũ no makinye mũico wao, ona family yaku no ikinye mũico wao wa gũgũteithia. Arata arĩa wendete mũno no makinye mũico wao, ona andũ arĩa mũrutaga wĩra nao no makinye mũico wao. No reke ngwĩre, ona ũngĩona mbere kũngĩhingwo na thutha kũhingwo, ona mĩena kũhingwo, gũtirĩ hĩndĩ igũrũ rĩkahingwo.
nĩ kũrĩ Ngai tũkayagira na agatuigua na agatuhatura tũrĩ hatĩka-inĩ na agatuĩka wa gũtũteithia. Nĩho ũraigua tũhingĩrĩirio nĩ mũtũrĩre no kaigua ta maũndũ matarathiĩ ũrĩa weciragia. Reke ngũririkanie atĩ direct line ya Ngai ndĩrĩ yahingwo, no wĩke ũrĩa Jona ekire. Na Ngai ndaroraga harĩa ũrĩ, kana wĩ nda ya kĩũngũyũ, kana wĩ werũ-inĩ, kana wĩ mwaki-inĩ, kana wĩ maĩ-inĩ, wamũkaĩra nĩokaga na agagũteithia, tondũ nĩwe ũkũhete kahinda kau nĩgetha ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa makũiyaga, maũndũ ma arata, maũndũ ma bamĩrĩ, maũndũ ma wĩra. Ũgekora wĩ thĩinĩ wa gĩtanda kĩu thĩinĩ wa thibitarĩ, ũgekora hihi wĩ njera wĩ wika, nĩgetha ũmũkaĩre na ũmũcũthĩrĩrie, ũgĩe na time alone with God, kana wiki na Ngai, na wone ũrĩa Ngai angĩgũteithia. Maandĩko maratwĩra ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩakahonoka. Na my brother na my sister, wamũkaĩra ndagũthekagĩrĩra kana agagũtiganĩria, nĩakũhonokagia na agatuĩka wa gũgũteithia. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtũhe kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, watũririkania o rĩngĩ atĩ ũrĩa ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani nĩakahonoka. Jona agũkaĩre enda ya kĩũngũyũ na ndũigana kũmũtiganĩria, nĩ wamũteithirie. My brother na my sister, menda ya kĩũngũyũ, amwe me werũ-inĩ, me mathĩna-inĩ mararigwo mangiuma atĩa, Mwathani magĩgũkaĩra, magĩkũmatha ũrĩa Jona akũmathire, tuĩka wa kũmaigua na tuĩka wa kũmahatũra. Nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ thengio wiki na Ngai ndaine ya kĩũngũyũ. Rathimwo nĩ Ngai na nĩ thengio nĩ ũndũ wa time yaku. Asante. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ: Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona kwĩrorera. Asante sana.